Dear! Yes. Yes! Growing up in the ropes. Oh yes. Yes. In the Lugongo. You Ehe. see, there is a generation that is there Eh. that will never enjoy something that is called Ehe. my Mairutu. Ehe. Yeah. Yes. You see, and back in the days when you had no imagery of diamonds, pearls, Ehe. gold, and silver, the nearest to a mineral you have ever seen Eh. is water in what? Iroto. Yes. Makiororo guo. Yes. Yes. You see, Iroto Ori Eh. was very magnificent and wowing. Eh, rĩtiagunyaga maĩ. Aca. Yes. Rĩtarakorwo rĩhakĩtwo maguta. Yes. Ĩĩ. Rĩu wekĩra maĩ hau na mena gĩko rĩ, Ĩĩ. they would reflect, they would look like a ball. Ehe. Yes. Ĩĩ. He ũndũ maĩ mau mareflectaga riũa. Ehe. Eh, it would actually motivate you to drink more. Yes. Yes. Na nĩkĩ macamaga wega ũguo? It's the psychology. Ĩĩ. Yes. Ehe. Nĩ irũtũ rĩ nĩ ũndũ wa Gen Z aya nini rĩ. Ĩĩ. Arĩa matoĩ maĩ nĩ matagwo na irũtũ because it's riverside cutlery. Of course. Yes. Yes. Tondũ rũhĩ ndũgwata kuoya kĩ? Maĩ nĩ megũitĩka. Yes. Ĩĩ. Irũtũ kwanja waikagia maĩ-inĩ Ĩ wega ũguo. ũguo. Yes. Karĩnyita ũguo. Kona maĩ Ĩ makĩerera. makĩina kĩdansi ũguo. Yes. Wa makunda ũũ rĩ. Ehe. Waiguaga ta ũrakunda milkshake. Yes. Eh, ya Kana vanilla. cocktail juice. Ehe. Yes. Yes. Ĩna beetroot na hibiscus. Ehe. Yes. Yes. Na no maĩ marĩa ma rũĩ rwanyu rwa itha rwa ithanjĩ. Ĩ, Yes. kũrĩa mũthiaga gwĩtubĩra. Absolutely. Yes, na gũtega curugu. Yes. Ĩ. Rĩu warĩma icimba rĩa kĩanda rĩ Ĩ. maita marĩa maingĩ thima thikũ ici andũ nĩ ma encroachire Ehe. the riparian lands rĩ. Tene wakoraga mĩciĩ nĩ yakorwo kũraihu mũno na rũĩ. Ĩ. Yes. Tondũ ĩkĩo ĩyo kũu rũgongo. Yes. Kũrĩa tondũ bara cikoragwo rũgongo. Absolutely. Ĩ. Na ũngĩendire kũmenya bamĩrĩ kĩo Ehe. nĩ arĩa mathingataga na makaramata mũgũnda wa harĩa rũĩ-inĩ. Ehe. Yes. Yes. Because that one was off season. Ĩ. Ĩ. Yes. Ona rĩrĩa gũtarĩ mbura rĩ, Ĩ. ndwĩ hena rũĩ. Hena rũĩ he maĩ, maĩ nĩ maingĩ hau. Na mũkũhanda kĩndũ mũgĩka atĩa? Ndũngĩrĩa. Thima na andũ nĩ maragire kwĩhokeka thikũ ici ndũkũhanda kabici ũcitige hau. Acha. Na irare. Nĩ iragethwo. Yes. Iragethwo mathaa ma ũtukũ. Nĩguo umaga mũgĩthiĩ kũrĩma mũgũnda wa rũĩ aitha mũkue irio Ĩ. kana mwĩhokere mũndũ atĩ nĩ ekũruga na eke atĩa. Na mũikũrũkĩrie. Yes. Yes. Ona mũtiathiaga na any kind of cutlery Mm-mm. nĩ mwĩ mwacimba Ĩ. wa ng'ara Ehe. irũtũ. Yes. Ũgaikũrũka harĩa rũĩ. Harĩa. Gatahia tũmaĩ. Yes. Ndio kĩambagĩrwo nĩ ciũra wega. Ĩ. Ciekũgeithagia. Ĩ. Na irio thamaki iria ciĩtagwo ndomo irahamba. Waigua? Ĩ. No wonder people used to fall in love by the river bank. Yes. You know, it was very romantic Yeah. and serene. Yes. Yes. Kũndũ kũhoreru. Kwanja Gũtirĩ na If inegene. you were in luck, mũkĩrĩma kwanyu rĩ, Ĩ. crush wanyu nao nĩ mararĩma mũgũnda wao ha. Kanitha nako ke mũrĩmo ũrĩa. Harĩa. Ĩ. Ũkona ai ũrĩa Rebecca. Yes. Ũgacimba. Ĩ, wĩna icoka. So there was not much else you would prove. No nanirie ũrĩa ũkoragwo na kĩo. Gĩa Yes. gũcimba. Ĩ. Ĩ. Andũ mũgũnda wakĩanjagio wambatĩte. Ĩ, mũkanjia harĩa kĩanda mwambatĩte. Yes. Na ona ũguo mareka mũrĩmo ũrĩa wao. Ĩ. Wone arakuona wega. Ũgakĩrorerwo ũkauga rĩu hĩndĩ ĩmwe ti ũguo tũranyua maĩ na irũtũ. Ĩ. Niĩ Gwĩ nawe. hĩndĩ tũkanyua maĩ Sagiret Hotel. Yes. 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 Na Emory Hotel Kĩrĩrĩcua. Ĩ, maĩ ma cuba. Yes. Ĩ. Yes. I tell you, you Ah. just by the river bank. Ehe. Kwanja rĩu mwĩ lunch break rĩ. Ĩ. Rĩu rĩu okorwo mwĩ mũgũnda ũrĩa Ehe. nĩ maracimba ona nĩ mũracimba wanyu rĩ. Ĩ. Nĩ muoranagia rĩrĩ. Ĩ. Arĩa mareherwo Mareherwo kĩ? kĩ. Yes. You know, if you have, you are in good ties, Ehe. arĩa ũkore mareheirwo ngima, Ĩ. ithe wao nĩ arega kũrĩhwo Ehe. Na nĩ rainũkĩte wikendi. kana mũciari Ĩ. Ĩ, Ehe. nĩ arega kũbangwo Ĩ. rĩu nĩ magũthĩirwo gakima Ehe. tondũ kwa icimba rĩ Ĩ. nĩ kamakĩtio na wa gũkonyorwo Ehe. wa namba kĩ Wa number one. Yes. Yes. Na inyuĩ mũreheirwo mũkang'ũ Ĩ. nĩ waigua mũro mũ mix resources mũgĩe kĩndũ gĩtagwo a riverside buffet. Yes. Yes. Mũtukane cia mũrĩmo na cia mũrĩmo ũyũ. Yes. Mũrĩe hamwe. Ũkaigua wacaira Eh? mwareherwo gatũ. Twareherwo gakima ĩ. Ĩĩ. Ah, ithe wa Cira ndagĩũkĩte ira na mũtu wa ngima. Haiya ithuĩ twareherwo mũthere ĩ. Ĩ. He mbembe irarĩ handũ hau. Ah. Kaigua wa ngima uga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mũtigĩũke mũkĩenyũrũrwo mũndũ kĩenyũ na nĩkĩrugirwo nene. We Kĩmani teng'era. We Teng'era. matikĩona ngima mũno marugire tarĩ a mũkĩrwo ũka ona ũkai tũturanĩre. Ĩĩ. Nĩgũka gũthwo ngima. Ehe. Na nĩ nyeni cia tene nĩ ciarĩ pigmentation ya ngirini mata. Mata biũ. Wathambagia kauma rwai rwa ngirini. Yes. Yes. Kĩrũga kĩenyũ kĩa ngima mwena. Ehe. Mũcere wanyu. Ĩĩ, ũkoreire maitho ũguo. Na nyeni. Ĩĩ. Na he kondo we ũkĩte na makondo maigana Mana. marĩa ma gĩkũyũ. Matungu. Matungu Thank proper. you, yes. Yes. Ehe. Mũgaikara thĩ mũgacokeria igũrũ rĩerũ ngatho mũno. Ĩĩ. Atĩ nĩ mwahonokio nĩ ũrĩa watũma na ngima. Ĩĩ. Yes. Yes. Na nĩ ngima ya kũrugĩrwo gĩcagi yarugagwo na ndogo Na wega. yarĩ cama. Yes. Yes. Ũgatheca ngima. Ngima ũkenete. Yes. Yes. Ĩ mũkero ta njĩkĩra tũmaĩ inyuĩ Ĩĩ. mũtienda mũrenda marĩa makĩ. Marũĩ. Marũĩ mairũ tu. Yes. Ah, very nice. Let me tell you. Ana twathiaga ndakena tũgĩthiĩ gũtwarana gũthiĩ gũcimba. Yes. Kĩrĩa kĩngenagia nĩ irũtũ tondũ tũrĩkĩrĩrwo irio o irũtũ-inĩ. O irũtũ o rĩu. O rĩu rĩgatuĩka thani. And you had to do a balancing act okorwo nĩ Yes. irio ciĩ riparian. Ĩĩ. Ĩ irio ciĩna thubu. Ĩĩ. Hata kũrĩa ciĩ nduraĩ ũitĩkĩte wothe. Ĩĩ. Yes. Ah, Back then. those were the days.